Mũgomo ũrĩa ũratabanĩtio nĩ maabitha a ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu ndũrarĩ na mĩthingi o yothe, thirikari ya kaunti ĩkiuga ndĩrĩ na thirĩ o wothe kũrĩ maabitha aya. Tondũ wa mandagĩtarĩ gũkorwo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Ting'ang'a, Ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte thirikari ya kauntĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩha maabithaa aya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, akiuga maabithaa arĩa othe maranyitire itemi mũgomo-inĩ ũyũ nĩ maragararire watho na kũima mũingĩ kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Thaa ici mandagĩtarĩ mothe mũndũ angĩkorwo akĩũria mbeca nĩ cia mweri ũyũ tũrĩ ti cia mweri mũhĩtũku. No tondũ he kaũndũ kaingĩrire thĩinĩ wa ngoro cia andũ aitũ maheo wĩra wa mũingĩ makarega gũtĩa wĩra ũcio na makamenya nĩ wĩra wa ũtungata, ũgatuĩka nĩ wĩra wa bargain, ũgatuĩka atĩ nĩ wĩra kinya wa gũkoragĩrĩrwo nĩ andũ ahũri a siasa nĩgetha magerie kũhũthĩra andũ gũthũkia maũndũ marĩa marekwo. Wamatangi oho akĩanĩrĩra kũrũgamio wĩra kwa marĩgĩtarĩ erĩ thibitarĩ-inĩ wa Igegania arĩa marekũĩrwo nĩ maregire kũrigita mwana wa ũkũrũ wa mĩeri 11 ũrĩa wacokire gũkua. Mũthuri ũcio athire agĩkora ndagĩtarĩ erĩ me thĩinĩ wa thibitarĩ, na nĩ mũkũndekera andũ aitũ a Kiambu, tondũ rĩu naniĩ harĩa nginyĩtie no nginyagia tuoe makinya marĩa magĩrĩire. Tondũ ndũngĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ mũikarĩte hau thĩinĩ wa thibitarĩ, mwana arehwo na muge mũtikũmũthondeka tondũ nĩ kũgome. Rĩu niĩ naniĩ tondũ nĩ mwaheire wĩra, na wĩra wakwa nĩ wa kũrũgama na kĩhoto na gũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu nao mũndũ wothe ũgomete na arĩa maragomire na arĩa maratũmire gĩkuũ kĩa mwana ũcio kĩoneke, Ndingĩhota kũmandĩka wĩra rĩngĩ, wĩra rĩngĩ no ndĩmabutire wĩra. Na nĩ ndĩramabutire wĩra. Hamwe na marĩgĩtarĩ aya erĩ, thirikari ya kauntĩ yugĩte nĩ yambĩrĩirie kwandĩka wĩra maabithaa angĩ erũ nĩguo kũihũria ithenya rĩa arĩa matarĩ maracokereria wĩra thutha wa mũgomo ũrĩa ũrathiaga na mbere. Mũndũ wothe ũtarathiĩ wĩra wĩ ũkĩmenyaga ũrĩhagwo na mbeca cia mũingĩ wĩ ndagĩtarĩ ũtathiĩte wĩra Na niĩ kandi yaku nĩ ndĩrarutire ndũrĩ wĩra rĩngĩ thĩinĩ wa county. Na nĩ nyandĩkĩte rĩu mandagĩtarĩ mangĩ 50 na thikũ 3 rĩu me wĩra. Na mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ thibitarĩ kuma ũmũthĩ inyuĩ thiĩi thibitarĩ rĩu nĩ njega. Ndĩrandĩkire mandagĩtarĩ ona ũmũthĩ no ndĩramandĩka. Gwĩkinyia mũthenya wa Tuesday next week tũgũkorwo tũcoketie mandagĩtarĩ mothe ũrĩa ũrenda kũruta wĩra ona ũrĩa ũrarĩ ho wĩ wĩra-inĩ tũtiramũria. Kĩhũrĩrei Mũkama na Mũanglikana na Ngavana rũhĩ rwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrũ.